Karibu sana Mama Charles, kwa jina safi la Yesu. Amen. Haya, karibu. Thank you. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Adhuhuri ya leo ninayo shukurani mbele za Bwana sababu ya wokovu wake na rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Isingalikuwa ni mkono wa Bwana singesimama mahali nimesimama. Kwa hivyo kusimama siku ya leo sija hesabu kama ni kujitahidi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wala sio kufaa mbele zake Mwenyezi Mungu, lakini ni rehema zake na neema zake zimekuwa juu yangu sikaniwezesha kusimama siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimesimama kwa madhabahu ya Bwana nikiwa nimeokoka, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuhesabika kama mabaki. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakika shetani amejitahidi, naye Mungu bado ataendelea kusimamisha mabaki yake. Bwana asifiwe. Kuhesabika siku ya leo nikiwa mabaki, kuhesabika siku ya leo ukiwa mabaki, imegharimu mkono wa Bwana wapendwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo namshukuru Mungu, siku ya leo nainua jina lake kwa sababu ya wema na fadhili zake kukua pamoja nami. Bwana asifiwe. Amen. Pia nasikia kunyenyekea kwa mafuta ya madhabahu haya kwa sababu ya kunipea kibali cha kusimama siku ya leo. Hatusimami kwa sababu tunastahili. Kuna wazuri kutuliko ambao wameketi siku ya leo, lakini tu kwa rehema na neema za Bwana nikachaguliwa siku ya leo nisimame kwenye pego. Kwa hivyo nanyenyekea kwenye mafuta ya madhabahu haya ili ninapoendelea na neno la Mungu, madhabahu ya Bwana yakawe mabaraka juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Hakika tumemuona Mungu, na hakika tangu asubuhi Mungu amekuwa pamoja nasi, na ninamshukuru Mungu kwa sababu mbele za Bwana hakuna siri. Bwana asifiwe. Amen. Kwa mwanadamu kunaweza kuwa na siri, kwangu kunaweza kuwa na siri zangu, lakini wapendwa, Mungu hana siri. Bwana asifiwe. Na siku ya leo ndiposa ametufunulia yale ametaka tuyajue siku ya leo kwa sababu ya rehema zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nasikia nikana kwamba mahali tumefika, nguvu za Bwana zimekuwa pamoja nasi, na mahali ambapo pamesalia bado Mungu ataendelea kuwa wa upande wetu. Haleluya. Amen. Siku ya leo nitatumia muda ambao Roho wa Mungu atanisaidia kutumia, lakini nataka kuongelelea kitu kinaitwa kubeba mwito ulio na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hakika tumeitwa, wewe na mimi tumeitwa na tumechaguliwa na Mungu, lakini wapendwa, kile kitatuwezesha kufanya mambo yasiyo ya kawaida ni kubeba mwito uliojawa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tukiwa na mwito pekee, tukiwa tumechaguliwa pekee, hakika tutafanya mambo yale yanafanywa na wengine, lakini mwito wetu, kuchaguliwa kwetu kukifuatwa na nguvu za Bwana, hakika mambo yasiyo ya kawaida yatadhihirika miongoni mwetu, kwa sababu haitajiki mwito, ni mwito pamoja na nguvu za Bwana. Haleluya. Amen. Nilipokuwa napewa hili neno, Mungu alikuwa ananionyesha ya kwamba na kunifunulia ya kwamba amekuita kwa kusudi, ameniita kwa kusudi, na kila mmoja wakati alipokuwa anaumbwa. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba akamwambia Yeremia, kabla haujaumbika. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla haujaumbika kwenye tumbo la mama yako, nilikuwa nimekujua, nilikuwa nimekuchagua, nilikuwa nimekuteua na nikakufanya. Mungu hagojei tusaliwe atufanye. Haleluya.
Mungu hakungojea usaliwe akufanye. Mungu hakungojea nisaliwe anifanye. Kabla sijaumbika ndani la tumbo ya mama yangu, alikuwa ananijua na alikuwa na mpango nami. Swali ni, tutawezaje kutimiza kusudi la Mungu? Tutawezaje kubeba huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu, yenye Mungu ameweka ndani yako, yenye Mungu ameweka ndani yangu? Tutawezaje kuibeba na kutimiza kusudi la Mungu? Tutaweza kwa sababu ya kubeba nguvu za Bwana. Haleluya. Amen. Maandiko inasema ya kwamba tunapofungua Biblia zetu katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi ni 15. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 15 na mstari wa 3. Atirĩrĩri bũrũri 15 kamuhari ga 3. Na nĩngũthoma. Nake Samsoni agĩkĩmera atĩrĩ, ti-itherũ ihinda rĩrĩ ndirĩ ũru ũngĩnjokerera ũhoro-inĩ wa Afilisti ingĩmeka ũru. Nake Samsoni agĩgĩthiĩ agĩtega mbwe 300 agĩcihũgũrania. Amen. Bwana asifiwe. 4. Nake Samsoni agĩgĩthiĩ agĩtega mbwe 300 agĩcihũgũrania ithita o igĩrĩ. Agĩcoka akĩoha icinga, akĩoherera icinga icio gatagatĩ-inĩ ka ithita icio igĩrĩ cia mbwe icio. Nake agwatia icinga icio mwaki, agĩcirekia ithiĩ ngano-inĩ ya Afilisti ĩrĩa yarũngiĩ ĩtarĩ ngethe. Agĩgĩcinithia ngano ĩrĩa yarĩ itĩa-inĩ ĩrũgamĩtio mũgũnda, ona ngano ĩrĩa yarũngiĩ ĩtarĩ ngethe. Ona ningĩ agĩcinithia mĩgũnda yao ya mĩtamaiyũ. Hĩndĩ ĩyo Afilisti magĩkĩũria atĩrĩ, ĩno weka ũũ? Nao andũ makiuga, nĩ Samsoni. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Tũgĩcoka na hau thutha, Samsoni agĩciarwo. Maandĩko ma Ngai maroiga Ngai mũraika akiumĩrĩra mũtumia wa Manoa. Na rĩrĩa umĩrĩire mũtumia wa Manoa akĩmwĩra nĩ ũkũgĩa nda, na hĩndĩ ĩrĩa ũkuoha nda nĩ ũkũgĩa kana, no ũkũgĩa kana ga kahĩĩ. Na kana gako ũkũgĩa ga kahĩĩ nĩ kamũrĩirwo Ngai nĩgetha kahonokia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Afilisti. Mwathani arogocwo. No kiugo kĩa Ngai gĩrauga atĩrĩrĩ, agĩkĩrwo na kũhana ũguo rĩ, ona korwo nĩ ũkũgĩa kana rĩ, ona korwo nĩ ũkũgĩa nda rĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ kũu ũkũrũmĩrĩra. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ atĩ ndũkanyua ndibei. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ atĩ ndũkarĩa kĩndũ kĩrũrũ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ atĩ ndũkarĩa kĩndũ kĩmũgiro. Mwathani Jesũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, koguo gũciarwo gwa Samsoni rĩ, ona tarĩ arakinya kwambĩka nda ya nyina rĩ, nĩ kwarĩ na mawatho marĩa nyina Samsoni abatarĩte kũrũmĩrĩra nĩgetha kana gaka rĩ gagĩciarwo rĩ gakinyanĩrie unasiri ũrĩa Ngai endaga gaciarwo naguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Haleluya. Na katika kutusa mimba, mamake Samsoni hakukunywa divai. Na nilikuwa na tafakari na nikaona ya kwamba wakati ule watu walikuwa wakulima wa mizabibu, na hata kama walikuwa wakulima, Biblia inasema ya kwamba mamake Samsoni akakatazwa divai. Haleluya. Jambo la
pili, maandiko inasema ya kwamba mamake Samsoni akaambiwa usikule kitu kilicho chungu. Kwa nini usikule? Kwa sababu ukikula sitatia huu mtoto ama hii baraka itamtia najisi. Akakatazwa. Haleluya. Maandiko inasema jambo la tatu, akakatazwa kula kitu ambacho ni chungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na nilipofikiria, akaambiwa jambo la nne, akaambiwa mamake Samsoni, jambo la nne utakalofanya mtoto huyu atakapozaliwa hatapitishiwa wembe kwenye kichwa chake, kwa hivyo hatanyolewa. Na haya yote mama yake Samsoni akatusa, kwa sababu amejua kile amebeba sio za kawaida. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nilikuwa nafikiria, wakati ule sio mamake Samsoni alikuwa mjamzito. Sikulikuwa na wamama wengi wajawazito. Sikulikuwa na watu wengi walikuwa na mimba. Lakini hawa hawakupewa masharti kwa sababu walikuwa wanazaa watoto. Lakini kwa mamake Samsoni kuna sheria na masharti, kwa sababu pamoja na kuzaa mtoto anazaa mtoto asiye wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Usisahau na kichwa chetu akubeba mwito ulio na nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zinachagua. Haleluya. Hasiki kwa kila roho ambayo imeitwa. Hasiki kwa kila roho ambayo imechaguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nguvu za Mungu zinaingia kwa ile roho inatii sheria na inatii masharti. Kwa sababu wakati nguvu za Bwana zimeingia ndani yangu, nitafanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hivyo navaa kukaa maisha isiyo ya kawaida. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Samsoni akazaliwa, na kabla asaliwe, maandiko inasema ya kwamba amezaliwa na amewekewa kazi. Tumesoma na wewe, atakuwa mnasiri ambaye ameteuliwa Mungu kwa sababu ya kuwaokoa wana wa Israeli mikononi mwa Wamidiani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile mimi na wewe tulichaguliwa tukaletwa kwenye ufalme wa Mungu, lakini tuliletwa kwa kusudi. Haleluya. Na kwa sababu tuliletwa kwa kusudi, lazima tukubali kuacha mambo ambayo itazuilia nguvu za Mungu zikae ndani yetu. Haleluya. Amen. Kama kuna kitu kanisa la siku hizi limekosa, kama kuna kitu kimekosekana kwa makanisa iliyo katika ulimwengu huu, mengi yake haina watu ambayo wamebeba nguvu za Mungu, na bila nguvu za Mungu sisi ni kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Mahali tumesoma Biblia inasema ya kwamba Samsoni akachukua hapo juu. Ukisoma maandiko inasema ya kwamba Samsoni akabeba mwanakondoo aende kwa mke wake kama akiwa na zawadi. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba hederea kinyire kwa muthoni were agikora ithe wa mutumia wake ni aheanete muiretu ucio kore murata wa Samsoni. Hau twathoma kiugo kia Ngai kiroiga atiriri atire ure ona ingereheria kore Afilisti ndire oruo no mwongecokerera ne tondu ne kore maundu manjikite na manjikite maundu matari mega. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri tathikereria nekwereheria arareheria kore tho ciake ne tondu wa oru uria eketwo. No kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Samsoni tondu ari na hinya wa Ngai agiokera agithie agitaga mbwe 300. Haleluya. Mbweha
wanaogopa binadamu. Bwana asifiwe. Na wanakaa msituni. Na Biblia inasema ya kwamba Samsoni akaenenda akawinda mbweha 300. Bwana asifiwe. Kwa muonekano wa binadamu, kwa mawazo ya mwanadamu, hakuna binadamu anaweza kuwinda mbweha 300, lakini kile kimemwezesha kutenda jambo hili kwa sababu ndani yake kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwenye alikuwa ndani yake akasuilia mbweha, na walipokuwa wanawindwa wanasimama. Haleluya. Amen. Mbwe 300 ungianyitire atia utari na hinya wa Ngai? Mbwe 300 wanyita ici waiga hahare endogokora ingene cieherire, no nĩ tondũ mbware nĩ kĩũmbe kĩa Ngai rĩ, na Samsoni rĩ ena hinya wa Ngai rĩ, no nginya mbwe ingĩathĩkire cieterere ũrĩa irerwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba aliposhika hawa mbweha akawafunganisha mikia. Bwana sifiwe. Na alipowafunganisha mikia, Biblia inatuambia ya kwamba akafungilia mienge. Kila mbweha wawili anafungilia mwenge. Kila mbweha wawili anafungilia mwenge. Sasa mbweha 300 ikakuja vikundi 150. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba henderea ciohanirie rĩ, agĩcoka agĩcioherera icinga rĩ, nĩ mbwe ireterera Samsoni. No rĩrĩ ti Samsoni ireterera hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Samsoni, tondũ rĩu nĩguo araria, ti Samsoni ũraria. Mwathani Jesu arogocwo. Na henderea cietereire rĩ, ciohererwo cia mũico rĩ, ikerwo rĩu thiei mũgacine ngano, na to ngano yothe mũracina ngano ya Filisti. Ti andũ. Haleluya. Mbweha sio kama binadamu. Nikikwambia uende kwa shamba la fulani, hata kama hujui utaulizia. Lakini mbweha walipotumwa, hata hawakukosea njia, walielekea mpaka kwa ngano, mashamba ya Wafilisti, na wakachoma ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba asubuhi kuliko pambazuka, maandiko inasema Wafilisti wakaulizana, ni nani amefanya haya? Maandiko imetuambia ya kwamba ikasemekana ni Samsoni. Sikiza vizuri. Kĩrĩa kĩngĩtũma twĩke maũndũ, Ngai ndarabatara kũhunjio, no nĩ arabatara kũhunjio kwĩna hinya wa Ngai. Nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩguo gũcenjia maũndũ. No twage gũcenjia nĩ kũmenya maandĩko maingĩ, no tũngiuga kiugo kĩmwe na kiumwo thutha nĩ hinya wa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ kiugo kĩngĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Hatuhitaji tu waimbaji. Hatuhitaji waimbaji. Tunahitaji waimbaji ambao wamebeba nguvu za Bwana, watakaosimama kwenye pengo ambalo wamesimamishwa. Madhabahu inaanguka. Haleluya. Lakini sio tu waimbaji, ni waimbaji wamebeba nguvu za Bwana. Kama kina kitu tunafaa kuwa na kiu, ni kuwa na kiu ya kupata nguvu za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba Samsoni akiwa na nguvu za Mungu anang'oa marago ya nchi, anabeba kwa mabega, anaipeleka mpaka milimani. Ni binadamu alikuwa na miguu miwili, alikuwa kama wewe, alikuwa kama mimi, lakini kile kilimfanya asiwe wa kawaida, ndani yake alikubalisha nguvu za Bwana simtawale. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitamani, tukikubali nguvu za Bwana situtawale, hakika ufalme wa giza
tutausambaratisha. Lakini kama tutaenda tukiwa kawaida, tutaangamizwa tukiwa tumeokoka, tukiwa tumeitwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ndiraria gukua hinya wa Ngai. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na nikio thiini wa gituamba kia mahindi momuri thiini wa Ezekieli 37 kamuhari ka mbere maandiko marauga nake mundu gwetwo Ezekieli agitwarwo thiini wa gituamba kia mahindi, na maandiko marauga atiriri agithiururukio gituamba-ini kiu giothe na akiona ti theru nikiiyurite mahindi, no mahindi ni momu muno. Mwathani Jesu arogocwo. Na kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na hindi iria ririo mahindi maya Ezekieli no macoke muoyo. Oigire atiriri, we Jehova niwe uĩ. Nake Ngai akimwira atiriri, ambĩrĩria kũrathĩra mahĩndĩ. Mwathani arogocwo. Kazi ya kutabiria mifupa haikuwa ya Mungu. Kazi ya kutabiria mifupa ilikuwa ya Ezekieli. Maandiko maroiga atiriri, nake Samsoni akiambia kuratha, na rĩrĩa arekereirio rathire gatagati-inĩ ga gĩtuamba gũkĩgĩa na inegene. Ti ũnabii wathondekire inegene, hamwe na gũkorwo arĩ mũnabii, ũnabii wa Ngai nĩ wakuĩte hinya wa Ngai. Mwathani aragocwo. Koguo ciugo cia kanua gake ciugo ciarĩ muoyo, ariarĩ nĩ gwekĩkaga, no arĩ mũndũ. Haleluya. Maandiko inasema akatabiri mara ya kwanza, mifupa ikatafutana ikarejereana. Akatabiri mara ya pili, mifupa ikapata mishipa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa na nguvu za Mungu, Mungu ametuita tufanye mambo yasiyo ya kawaida. Kama ni kuimba, tuimbe kuimba kusio kwa kawaida. Kama ni kusimama kwenye pengo, tusimame kusimama kusio kwa kawaida. Lakini ni nini itatuwezesha? Ni kubeba mwito ulio na nguvu za Bwana. Maandiko inasema ya kwamba akatabiri mara ya tatu na mifupa ikapata nyama. Sikiza ni kusema tu, akatabiri mifupa ikapata mishipa. Akatabiri tena mifupa ikapata nyama. Akatabiri mara ya tatu mifupa nayo ikapata gozi. Bwana asifiwe. Kikawa ni kitu kimesimama lakini hakiko hai. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba akatabiri na mara ya tano, maandiko inasema akaambiwa tabiri ya upepo. Kila kitu tunachokiona, kila ufalme tunapousikia ama kuona, uko na masikio. Bwana asifiwe. Gutiri uthamaki utari matu, gutire hali itari matu. Mwathani arogocwo. Gutire magongona matari matu, no kiria metereire nĩ mũndũ kwaria, na kiugo kĩrĩa araria nĩ gĩkuĩte hinya wa Ngai thĩinĩ wakĩo. Nĩkĩo waigĩrĩra mũrwaru moko waria honio tondũ kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩkuĩte hinya wa Ngai gũkagĩa na kwamũkĩra honio. No twĩ kawaida gũtingĩkĩka. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maneno ya Ezekieli ilikuwa imebeba nguvu za Bwana. Si Mungu atusaidie kanisa, tutafute nguvu za Bwana. Maana tukitafuta nguvu za Bwana hata kuheshimika, Mungu wetu ataheshimika. Henderea waku wa hinya wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũngĩhota gũtua matua. Mwathani arogocwo. Henderea waku wa hinya wa Ngai ndwĩtigagĩra. Bwana asifiwe. Henderea waku wa hinya wa Ngai weriragĩria kũhingia na gũkinyanĩria kĩrĩa Ngai agwĩtĩire. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Henderea waku wa hinya wa Ngai ndũnogaga nĩ kĩrĩa wĩtĩire.
muthenya tondu ni kuri na kindu kiragwikira hinya. Bwana asifiwe. Ukithoma kiugo kia Ngai thiini wa Danieli 1 na kamuhari ka 8, maandiko ma Ngai maragia uhoro wa Danieli. Na Danieli kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, makirwo guthurwo andu ogi na guthurwo andu athaka, na andu acio macoke maigwo handu mariage irio cia muthamaki na manyuage ndivei ya muthamaki. Mwathani Jesu arogocwo. Na marekiare marorwo kwa ihinda fulani nigetha macoke matwarwo mbere ya muthamaki ethurire andu aria kwenda. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na Danieli ri magikorwo me hamwe me amani, andu aria mari athaka, andu aria mari na ugi. No kiugo kia Ngai gigikorwo atiriri, ni kuri na itua ringi rituitwo ni muthamaki. Andu aya mahingirwo mariage irio cia muthamaki, manyuage irio cia muthamaki, ndibei ya muthamaki. Na kiugo kia Ngai gikoiga atiriri, na riria Danieli gwakinyire hau ri, ona mari na ogiri, ona mari na umenyori, ona mari athaka ri, makimenya atiriri, twagwa moko-ini ma gwithahia ri, hinya wa Ngai ni ukwehera. Hindi iria twakua ritana na hinya wa Ngai ri ni tuhotaga kuga aca kwi maundu maria mangituthahia thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na hindi iria merirwo ri magithi makihoya kuri uria wa maroraga akimakimwira atiriri, ithue tutikwenda kuriaga nyama, ona tutikwenda kunyuaga ndibei, twahoya turiage o mboga. Mwathani arogocwo. Twahoya turiage o mboga, twahoya tunyuage o mai, na ucoke uturorie mithenya 10 wone kana ni tugukorwo na ngurani. Maandiko ma Ngai maroiga atiriri, nake agitikira no ni ari na guoya tondu aragia atiriri, mungioneka mwena ngurani ri ithe muthamaki ndekunjuria. Makimwira aca thikũ 10 ciathira ri na tukorwo na ngurani ri ni tukaria irio cia muthamaki. Thikũ 10 igikinya, na hindi iria ciakinyire makirugamio mbere ya muthamaki hamwe na andu aria mariaga nyama, hamwe na andu aria manyuaga ndibei ya muthamaki. Maandiko ma Ngai maroiga atiriri, nao Danieli ri makionekana mena riri. Niki giatumire Danieli makiriaga mboga, makinyuaga mai matheri, makorwo na riri gukira andu mararia nyama, gukira andu maranyua ndibei. Ni riri thiini wao ni makuite Ngai, na Ngai ri niwe mwene riri. Mwathani arogocwo. Hindi iria twakua hinya wa Ngai ri hari ni itwathikagira, ona ingikorwo inene, ona ingikorwo ikuitwo ni uthamaki. Mwathani arogocwo. Twakua hinya wa Ngai ri ni tuonanagia riri. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Makioneka mena riri, makioneka mari athaka, muthamaki akiona ni taya. Na hindi iria miaka yathirire iria yatwirirwo marorwo ri, hindi iria matwarirwo mbere ya muthamaki ri, muthamaki augire no haya kanitha wakorigereria kiria kingituma ri turute wira na hinya wa Ngai ri, no tekera kokua tiko waragia na kanua no ndore thiini witu. Mwathani arogocwo. Tondu maundu maria Ngai ekaga tene ri ona matuko-ini maya turi ri no eke, no nigetha eke ri ni arakubatara, ni arabatara, na ni ngue hinya wake hote gwika. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati mwingine nafikiria, naona vile saratani imeangamiza watu wengi. Kila mahali unasikia kilio, watu wameuza mali zao, wengine wanafanya mchango ili watu wao watibiwe saratani. Lakini nauliza tu, si Mungu kwa sababu ya mapigo aliyopigwa msalabani, si alibeba uchungu wetu?
Si alisema kupitia jina lake magonjwa itapona, kwani alitofautisha homa itapona, saratani haitapona. La hasha, lakini anangojea, sababu wewe siye katoka mbinguni aje afanye. Anakugojea, ananigojea ndani yangu kutayarishike mahali nguvu zake zinaweza kukaa, tutumiwe. Haleluya. Ngai etereire tuharirike, Ngai etereire tuthondeke giikaro, Ngai etereire turumirire mawatho make. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hinya wa Ngai ũrarekererio, hinya wa Ngai nĩ ũthuranagia harĩa ũragwo. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo ngoro yakwa rĩ na ngoro yaku rĩ nĩ tũrabatara kũmĩtheria. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wayo rĩ kĩngĩgirĩrĩria hinya wa Ngai rĩ tweherie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigakoragwo ahonoki mena ũira, ahonoki marathioma no maũndũ marĩa tũreka rĩ nĩ ũndũ wa kwaga hinya wa Ngai rĩ no ta maũndũ matarĩ ahonoku. Haleluya. Bwana asifiwe. Kubeba nguvu za Mungu. Wakasema hatutajitia najisi, ithuĩ tũtigwĩthahia. Mwathani arogocwo. Na noho nginya Jusufu augire agitiga igoti akiuga kaba igoti rĩikare, no nitigwĩtĩkĩra gwĩthahia. Hinya wa Ngai wehere thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Ndatigire igoti tondũ rĩtiarĩ rĩega, arĩtigire ona rĩrĩega tondũ kĩrĩa riragĩria kũmenyerera kĩarĩ kĩega gũkĩra igoti. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũiga thĩ ti tondũ ti mega, nĩ mega, nĩ maratwagĩrĩra, ona nĩ maragerera mũndũ wa mũhuro wa riũa, no tũngĩmakumbatĩria rĩ hinya wa Ngai rĩ no wehere thĩinĩ witũ, no kĩehera rĩ tũngĩtuĩka andũ a kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Wakati mtu ameamua kubeba nguvu za Mungu, anaonekana kama mwenye maliko, ti kũndũ guothe ũthiaga. Bwana Yesu asifiwe. Ti maruga mothe wĩingĩranagia namo, ti kwa andũ othe ũhunguraga, tondũ no ũtonye kũndũ na hinya ũrĩa ũgũkuĩte ũthahe wehere, no kũrĩa uma nĩkuo gũtakwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩtũrabatara kũraga, nĩtũrabatara kweheria, nĩtũrabatara gũthũra kĩrĩa gĩothe kĩanarigĩrĩria thĩinĩ witũ, tũkue hinya wa Ngai nĩgetha ciĩko cia Ngai cionekage gatagatĩ-inĩ gaitũ. No gũkorwo tũtiaga nĩ wega, no gũkorwo tũtiũraganaga nĩ wega, no kũrĩmenyekana atĩa atĩ Ngai nĩ atwĩtĩte, angĩkorwo gũkorwo ho gwake rĩ, angĩkorwo hinya wake rĩ ndũkũgĩa thĩinĩ witũ, tondũ wagĩa thĩinĩ witũ rĩ mĩrimũ nĩ kũhona. Haleluya. Yagĩa thĩinĩ witũ rĩ arĩa ohene mekuohorwo. Hinya wa Ngai wagĩa thĩinĩ witũ rĩ kwaria gwitũ rĩ nĩ kũmũrĩmũteithagia. Twakua hinya wa Ngai rĩ mũikarĩre witũ rĩ nĩ ũkwambararia Ngai. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kĩaragia thĩinĩ wa atũmwo gĩkaria ũhoro wa mũndũ wetagwo Petro. Na Petro arĩ mũndũ ta niĩ nawe, no kiugo kĩa Ngai kĩaragia na gĩkauga atĩrĩrĩ,
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Petro 6:7-12 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Petro rĩ akĩhĩtũka rĩ andũ maigaga arwaru thĩinĩ wa njĩra ĩrĩa Petro arahĩtũkĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa mahutio nĩ kĩruru rĩ kĩruru kĩa Petro rĩ nĩ gĩatũmaga andũ mahone. Mwathani arogocwo. No nĩkĩ gĩatũmaga kĩruru kĩa Petro kĩhonie arwaru? Nĩkĩ gĩatũmaga kĩruru kĩa Petro arĩa mohetwo mohorwo? Tondũ kĩarĩ kĩruru kĩa andũ makuĩte hinya wa Ngai. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Si kivuli ni kivuli tu. Si kivuli ni kama changu na chako. Lakini kile kiliweka ni kwa sababu kivuli cha kina Petero kilikuwa kimekicha watu ambao wamebeba nguvu za Bwana. Si kanisa siku ya leo tutamani ndani ya mioyo yetu tusibebe tusibebe vipawa, tusibebe mito sana. Hata kama tuko nayo tuanguke kwa magoti tuombe Mungu atusaidie. Wetu agwitore wathuru agwitore iheo iria twena ciore igie na hinya wa Ngai negetha rĩrĩa warogamare we mona vile henderea warakararia re ciugo ciona vile Ngai aciuma thuthare gũgekĩka negetha kũgĩa na utofauti wa nabii na nabii madhara. Hallelujah. Tũtiarĩrĩrie gũkua hinya wa Ngai negetha rĩrĩa warogama kĩgongona-inĩ rĩ gũthathaiya Ngai rĩ arĩa mohetwo makohorwo kũgĩa na ngũrani ya ini na andũ arĩa marathathaiya Ngai. Nangĩkorwo mau nĩ megwĩkĩka rĩ nĩtũrabatara kuoya ikinya rĩngĩ gũtheria igongona cia ngoro citũ. Kĩgongona kĩa nathaha Ngai ndokaga ho. Bwana asifiwe. Kĩgongona kĩngĩthaha kĩgongona gĩakwa kĩngĩthaha kĩgongona gĩaku kĩngĩthaha nĩ ũgũtũra we mũhonoki wa mũtugo. Hallelujah. No tũngĩrire igongona cia ngoro citũ tũciamũranie na marĩa mothe mangĩrigĩrĩria hinya wa Ngai ũgĩe thĩinĩ witũ. Tondũ rĩrĩ hinya wa Ngai wagĩa rĩ no kũrĩgĩa ngũrani. Hallelujah. Amen. Hinya wa Ngai wagĩa hamwe na ithuĩ rĩ tũtikahonokaga rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũkamenyaga kĩgongona ũkuĩte na ngoro yaku na nĩ kũrĩ wiki ndĩiciria we wiki na kĩgongona ndũngĩtwara kũndũ kũngĩ tondũ hinya wa Ngai rĩ nĩ ũteithagĩrĩria mũndũ gũthurania marĩa agĩrĩire nĩ gwĩka na marĩa atagĩrĩire nĩ gwĩka. Mwathani Jesũ arogocwo. Nĩ kũrĩ handũ hakinyaga kĩgongona kĩa ngoro yaku gĩgĩtheru ona kũngĩtanĩrwo nyama ona kũngĩtanĩrwo mbeca ndũngĩgĩra mbeca tondũ no ũgĩre mbeca ithahie hinya wa Ngai no tũtarĩ naguo rĩ. Hallelujah. Tũtikũmaka kũrĩa mbia ikuma. Ũgakoraga twĩ ahonoki mena ndiru. Bwana asifiwe. Kwa Ngai gũtirĩ ndiru. Kwa Ngai nĩ irathimo ikoragwo kuo. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikitamatiza. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba vitambaa za kina Petero, Paulo zilikuwa zinaponya. Mwathani arogocwo. Itambaya ciao nĩ ciahonanagia. No kũhoteke ona citiarĩ ta cia andũ arĩu
Mwathani arogocwo tondu kware tene no kiria kuwete ri hinya wa Ngai uria wari thiini wao ri wa tuikaga manifested kinya kuri kiria giatuikaga contact nao. Mwathani arogocwo na rekora twakua hinya wa Ngai ona twathi handu hena arogi magokera magathie turi ondo arogi no ondo no thiini witu ri kwena mundu tukuite utangetekeria tuikaranie na arogi. Bwana asifiwe. Haleluya. Situtamani kanisa nguvu za Bwana. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Era Ngai mgwetwo-ini gwako, era Ngai ondori-ini uria onjeteire, ambararia Ngai omwira kiheo kiria uhete ndikwenda kiheo githari tondu kiheo kwina kundu gitangigukinyia no kiheo kina hinya wa Ngai gigwika maria Ngai arenda mekwo thiini wa ritwa ria Jesu na giaka maria Ngai arenda mekwo ri kiheo no gikunyiha tondu uria urakihuthira ri niwe watongoririe kunyiha.